Cukuru wa Fidenza kaunti-ini ya Embu uria urugamirirwo ni kanitha wa Gatoreki ni umwe wa iria inyihiirwo ni arutwo aria marathoma kothi ihutanitie na urigitani na utungata wa arwaru thutha wa arutwo aingi kuremwo gukinya ngirindi iria irabatarania. Kuringana na mutungatiri Father Dominic Mugo uria ni murugamiriri munene wa cukuru wa Fidenza, unyihu wa arutwo utaramu-ini uyu ni ucungiririe unyihu wa atungata a arwaru mathibitari-ini guku bururi-ini. Kia biology ni gikorete gia challenge na ni undu agitumi kiu amwe matiavota ku score a C plane in biology. Mundu atagwatite icio ndangitikirwo gwika nursing, ndangivwa license ni nursing council. So kiu nikio gitumite tukora twina challenge. Gukwe na ciana ciukite kumena kinya B. No agwire biology akigwata ndwi C minor. Kogwa na ina grade bega ndangivota gwika nursing. Oretie macukuru maingi guthie na mbere na guthomithia githomo gikinyaniria ikiro thengia ya arutwo gukorwo matari aingi. Araragia hindi ya igongona ria kuhumba thumbi arutwo aria marikitie mathomo mao cukuru-ini uyu. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Embu oretie arutwo aya gwithema guteithia airitu na atumia kuruta nda. Augete mutumia kana muiretu utari na wendi kana uhoti wa kurera mwana no amutware kanitha-ini uyu kuria mari na mucii wa ciana. Na turauga ta kanitha tutiraria tu uvoro wa kumenya kibeo gia utwo akorwa muiretu kwa mbati mbaya no agianda na ndaregwa ngivota kumenyera mwana ucio. Kanitha tukoragwo twina institutions cia kumenyera ciana icio. Atongoria a cukuru uyu moretie arutwo gwikira kio mathomo-ini mao niguo matuko-ini ma rucio magatuika aguteithia matura mao na bururi. Simame sasa. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Wanjiku, uwa wa Weru.